Ituria kieha nirigomeire aikari na family imwe kuma itura-ini ria Ting'ang'a mwena wa Kiambu thutha wa mwanake wao wa ukuru wa miaka 29 kurutwo irima-ini ria mai ria fiti 70 thutha wake kwaga kwa ihinda ria ciumia 2. Kuringana na muru wa nyina na mwanake ucio, augite ni makoretwo magiethana nake kwa makiria ma kiumia kimwe na makoretwo makihuthira mai mairima riu kuria maugite matikoretwo makiigwa muruke ona umwe nginyagia muthenya wa ira riria kurambiriirie kuma kihera kiuru. Akiuma kambi thaa icio thaa 4 cia utuku agithii kugura painkiller ya mara moja na agicoka niguo ati akorire ohetio ni andu 3 na akirikia kuthecwo kahiu kamwe kanda. Rucini niguo brother yakwa uria unjokete wina miaka 19 niwe ukire kugucia mai nauga hari irima he kindu arona na mai mau marare hena kaundu maranunga. Aikaria ya maugite njuragano ino icungirirwo ni uhaguku wa ugiteri kuona gwakinya mathaa ma thaa 3 cia utuku ukoragwo ari uruto kuma nja guthie nduka-ini. Tiri uteithio twinaguo ona hanini niguo kwina thigari 3 turaturite na thigari 4 na ni iratuiganite riu thaa ici niguo waganu wi muingi. Ciana ici citu irathie kambi ni iranyua ndawa ni iranyua indo njuru na kinyo horo wa guthecana na tuhiu ni tuingi. Horo cio wa guthecana na tuhiu ni turona ni wongererekete na njira nene muno na twihokete ati thirikari itu kuma ya tuhe security ni hindi tukugacira. Riu ni moritie thirikari kugacirithia ugiteri mwena uyu niguo kugitira aikaria ya. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro.